1, 2, up. Very good. Gideon Macharia akoretwo akiruta wira wa gufundithania gutwarithia mbarathi na aratutariria wira uyu ambiririe kumana na wendo wake wa mbarathi uria agire ari o mwana amu kwa mushimariganite na mugunda wa muthungu wari na mbarathi. It was in Naivasha kuni kudambiririe my first horse ride na ciari cia muthungu mutumia. So from there ni ndari na guoya because you are dealing with a gigantic animal. But after some time nidathire na mbere ngicimenyera na agifundithia kiria abatie kumenya. Ni wira arauga ni umuteithiririe gwikuria muturire-ini o hamwe na kuona kanya ga gucera mabururi mangi ma nanja kuria akoretwo agithi gutabania mahenya ma muthako uyu na kumana na wendo wake niho atuire itwa ria guthomithania niguo gutambia githomo giki kuria andu angi akiuga athomithagia ciana cia kuma miaka 3. Hena ciana iria ciukaga cikorwo na guoya. So nitugeragia muno alizi makona ona nyamu ino inene ti nyamu ingi muruma kana nyamu ikumuhura ni mwiri wayo, it's just the body size but hakiri ciayo ndeta cia mwana ira kiretha tu no wendo. Oyo etagwo Santolini. She's playful, 6 years old. Ona wamone munene uguo uria wambiririe biacara ino ya gukuana na mbarathi kuria Macharia athomithagiria augite itwa ria kwambiriria wira uria umanire na wendo uria ciana ciake ciari naguo wa nyamu na nikio ahingurire wira uyu niguo kuhe ciana ciake o hamwe na ciana ingi kanya ga guthoma akiongerera na kuga ni muthako wa andu othe na ti wa itonga tu. Ithaa riu riathira ni ukuona mwana ucio ndarenda kuinuka, arenda guikara haha mahe mbarathi irio macithambie mathambie kundu kuria mbarathi cikaraga tondu mbarathi citiendete giko. Koguo ukona mwana haha ena mbarathi ri ni aragia kindu twitaga na githungu responsibility, ni arenda kurora mbarathi icio na gutiri mundu tangienda mwana wake atuike mwana responsible kana mwana arenda kuruta wira. Utiri kindu kiandikitwo ati andu airu matibatie no ni kindu twitaga perception. Ciana iria ikoretwo ikigunika na irathi cia gutwarithia mbarathi ni kumitia muthako uyu ikiuga no mateithiririe guteaniria guoya wa nyamu uria mari naguo hau kabere na oho makona undu wa gwika makiri ihinda-ini riri ciana itarathie thukuru. It's good exercise. It's really fun. They're different creatures compared to dogs and cats and different animals. They're really good types of animals. They don't do anything to harm you. I like riding horses because it's like a challenge for me. It's something most people can't do, so like I really want to show other people that I can do one other thing than that they can't do. Muthako uyu wa gutwarithia mbarathi ni ugathiririo na njira nene kumana na uguni uria ukoragwo naguo tugitariria ati ni muthako uteithagiriria kunyihia meciria na oho ni imwe ya njira iria ingiteithiriria kunogora mwiri ngoro na meciria. Andu agima ni makoragwo na meciria maingi muno ni magiaga stress na riu mbarathi ni kindu kiega tondu wi iguru wa mbarathi no muhaka control mbarathi yo meciria maku mothe maria uma namo umateanagia na kuu wi iguru wa mbarathi ugwiciria uhoro wa mbarathi yo tondu ni urenda kumi control uria eguthi uria kuruga uria egugutwara. Koguo ni kindu very relaxing. On top of that mbarathi ni kindu gikuheaga exercise njega. Haha urugite ithaa rimwe na mbarathi ukirite ona guthie gym. Kuringana na Macharia uria ukoretwo akiruta wira wa gufundithania ciigie mbarathi kwa ihinda ritanyihire miaka 15 augite muthako no uteithagiriria ciana na njira nene amu no uteithagia hari kwa ndandura meciria mao o hamwe na kumateithia kwirugamia muturire-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu, njitagwo Kate Muthoni.